Thibitari ino riu igitwo keheri-ini gutangikira mundu o wothe ungikwirwo gukorwo na homa ya corona. Gavana Mutahi Kahiga akiuga ati gitumi kinene gia gucagura thibitari uyu ni gukorwo wina wodi andu mangikirwo meika. Thibitari ino ya Mount Kenya niyo tugite niwe gutuika gituo kiria kingi kungioneka murimu ucio giguthondeka andu maguthondekerwo na tugite uguo ni tondu guku kwina wodi cia guku ni thondeka na njira ati no ihote kuiga murwaru wina murimu wa muhiriga muna ari o wiki na koguo ndingira kwira wananchi othe a Nyeri na aikari othe a Nyeri ati matikage na wasiwasi. Oho ni ugite ati kugerera thirikari nene mena matharaita ma kwigitira kumana na murimu uyu ungiyumiria. Thiko ta igire hituku ni turageire na dawa na indo na nguo cia kwimenyerera, gumboots, gloves na indo na masks ciria ciekiragwo iria ciekiragwo ni madagitari muno horo-ini wegie kwigitira kuma kuri murimu ucio. Kahiga augite Kaunti ya Nyeri ni koretwo ikiandika atungata a arwaru na nimerigirire atungata a arwaru na marigitari makiria ni mekwandikwo kuitukira mutaratara wa UHC ni thirikari nene. Kire dagitari atandatu ni twirigite kwandika angeri aria thieta riu thaa ici turaria kuri na process irathi na mbere ya kwandika nurses 59 ni turi na andu angi tukwandika akuma tunyitanire na national government andu ta 91 kuo na njira nguo ni kuga kaunti ya Nyeri ni thiete na mbere kwihariria uhoro wa kurigitana. No aikari aingi a Nyeri maugite matire maramenya wega ikonie murimu uyu na uria manginyita itemi gwithema na kugitira endwao. Hau niho tungira muno tutaririe madagitari we tungigiriria tondu no igua ni kindu ta homa. Tariu ngari mundu umwe wa coronavirus agigira 20k Nairobi akiwa kinya Nyeri nona Nyeri othe ni athira ucio uretwo corona tutie turamenya fiu ule mundu anyitagwo niguo na at the same time ni murimu twina guoya muno naguo tondu tureciria ni riera riri goreaga, so it is better to call to sensitized ule mundu agi prevent ndakanyitwo ni murimu ucio. Riu tukire na dagitari magithomete na ataramu aingire kono mahote kumenya the way forward ya kwirigiriria na murimu uyu no tukene no kuringana na ni I don't know. Andu marorio mangiona mundu wina dariri ihuana cia homa itari ya kimerera kana mundu wiriga thabari na huana ta murwaru mamwitheme na kuhura ripoti na ihenya. Tungiona mundu tureciriria ni wega kumenyithia guka guku na gutumenyithia kana gutuhurira thimu na nitugutumana nigetha mundu ucio angituika wa kurorwo. Hihi ni uria ungika kwigitira kumana na murimu uyu wa corona. Undu umwe andu marerwo meke kaingi na kaingi ni gwithamba moko to direka haha hindi na hindi. Handu-ini ha Inooro TV ndi thibitari-ini wa Mount Kenya Kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene.